Mitino mĩingĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩoneka barabara-inĩ no ĩgirĩrĩke korwo ahũthĩri othe a barabara no magĩe na kĩharĩro na matige kũregeria mawatho ma ũkui na ũbacĩrĩri barabara-inĩ. Ũũ nĩ kũringana na ndũmĩrĩri ya hamwe ya Ministry ya ũkui na ya ũgitĩri wa thĩinĩ cikĩranĩra kũrutithania wĩra gwĩtĩ kambu ya Akenya ĩrĩa ĩrĩ mabarabara-inĩ ya mĩtino mahinda kwa mahinda, mĩoyo ya andũ ĩgĩthinĩka na gũkĩire gũtukire. Marĩa megũkorwo makĩrongorerio nĩ hamwe na gũtigĩrĩra ngari ciothe irĩ na ithimi cia thibindi, gũtigĩrĩra ngari citinakua ũritũ mũkĩrũku ona kana gũkĩria athii, kweheria ngari cia ũkui wa mũingĩ iria cirakuĩra ruti iria citabatiĩ, gwethana na arĩa maratwarithia ngari marĩa rĩu, kweheria matawa matabatiĩ ngari-inĩ, gũthũrima werũ marũa ma gũtwarithia ngari na ma wagĩrĩru wa ngari, kweheria ngari ciĩgĩgĩ, thiru na citabatiĩ gũkorwo cirĩ bara, na oho gũtigĩrĩra SACCO ciothe nĩ cirarũmĩrĩra mawatho. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩno, mbathi ciothe cia mathukuru cirĩ na thikũ 14 gũkorwo cithũrimĩtwo werũ na gũtigĩrĩra nĩ cikinyanĩirie ikĩro cia wagĩrĩru na ithimi cia thibindi nĩ ciraruta wĩra. Gũkũ nakuo ngari cia ũkui wa mũingĩ kũrutia iria cia athii 7 ikĩheo thikũ 30. No na kũrĩ ũguo, matereba a matatũ nĩ matetetie Ministry ya ũkui makiuga hingo ciothe kwanagĩa na mĩtino, ngari cia matatũ nĩcio cikuithagio mũrigo. Andũ othe tũthiĩ retesting. Mũndũ wothe mũhũthĩri wa barabara twĩkwo retesting. Kana nĩ mũndũ wa ngari private, kana nĩ mũndũ wa ngari ya mũthemba ũrĩkũ, no tũtige gũ-specify kuga atĩ no matatũ peke yake. Maugĩte mĩtaratara ĩno ĩbatiĩ gwĩkwo gũtarĩ mũthutũkanio kũrĩ ngari cia mĩthemba yothe. No rĩu rĩ, haha retesting rĩ, matigekĩre matikarĩhie ndereba citũ ona ndururu, nĩ cithiĩ ciĩkwo na ciĩkwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na matekũrĩha kĩndũ. Tondũ rĩu mũrigo ũcio rĩ, ũgũcoka ũke ũikũrũkĩte, ũkore mwene ngari, ũkore nginya mũthii. Si ati kusema ati lazima watu wa matatu wagharamie. Hiyo hapana. Wewe ndio umekuja na hiyo idea, basi wacha ikue ni project ya serikali. All drivers, regardless, hata wa pikipiki wa tukutuku wote wahusishwe, waende retesting. Hapo tutakubaliana. Oho magĩtetia itua rĩa gũcokia maabitha a NTSA barabara-inĩ, makiuga aingĩ mokaga gũthumbũra matereba na kũmetia ihaki. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.